Rũcinĩ rwa tene ũngĩrũgama kĩhingo-inĩ gĩa ceceni ya borithi ya Kawangware nĩ ũkuona andũ matiganĩte marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũingĩra mbathi ĩno makuĩte mĩhuko. Na hihi wĩcirie merekeire thabarĩ. No ũma wa ũhoro nĩ atĩ ĩno nĩ mbathi ya mathomo ma kompiuta rungu rwa mũtaratara wa Craft Silicon Foundation ũrĩa kaingĩ ũkinyagĩra arĩa matehotete. Dennis Macharia, mũikari wa Warũkũ, nĩ ũmwe wa arĩa maragunĩka na mathomo ma kompiuta thĩinĩ wa mbathi ĩno. Yona nĩ kũndũ kwega, nĩ kũndũ kũrateithia youth na mĩena mĩingĩ mũno. Yani mayuthi ta ithuĩ na tena matitambũrangi na age, yani mĩaka. Nĩ tũthomaga rĩmwe na rika rĩa baba na mami na tũkaigua atĩ tũrĩ o kuona ithuĩ. Thĩinĩ wa mbathi ĩno kũrĩ na kompiuta 12 na o kompiuta ĩhũthagĩrwo nĩ arutwo erĩ. Gũkũ Kawangware o mũthenya wa Jumatatũ, Wakana na Gatano, irathi ici igayanagio maita matatũ, kĩroko, mĩaraho na hwaĩ-inĩ nĩguo gũtungatĩra namba nene ya andũ arĩa marĩ na wendi wa gũthoma kompiuta. School fees nĩyo ĩmataga. So na opportunity ya kĩndũ kĩngĩgũteithia nikio gũteng'erera. Phyllis Wanjirũ nĩ mwonjoria wa njũgũ karanga thoko-inĩ ya Kawangware. Atanoka kĩrathi augĩte no nginyagia atige aharĩria mwana wake nethe gwa kũmũtiga. I'm a family woman. Koguo rĩngĩ gũtiga rĩngĩ wabanga kana ũgĩgatabanga kũrĩa ũgathiĩ ũgatiga atĩ nĩgetha ningĩ ũgĩcokia hiũhe ũke rĩngĩ na tũbiacara mũndũ araruta rĩngĩ. Ningĩ akarũgamia biacara yake kwa ihinda tondũ nĩoĩ ũguni ũrĩa akũruta kĩrathi-inĩ gĩkĩ nĩ wa bata mũno mũtũrĩre-inĩ wa rĩu. Korwo nĩtaguo thomete ũhoro wa wandi-rĩ, no hote kuona kwandĩka marũa ona kana kũruta wĩra handũ ta ofici-inĩ ũguo. Ningĩ okorwo nĩ ta kĩndũ ta mathabu-inĩ-rĩ, ona ũngĩruta wĩra handũ ta sacco-inĩ nĩ ũkũhota gũtara rĩngĩ mathabu. Mbathi ĩno ĩhũthagĩra hinya wa riũa kana wa thitima, na rĩrĩa macio merĩ maga kĩrathi no gĩthiaga na mbere na njĩra ya kwaranĩria tu. Ningĩ mũrutwo o wothe no nginya arũmĩrĩre mawatho marĩa mabandĩkĩtwo thingo-inĩ cia mbathi ĩyo nĩguo kũmenyerera macini ici. Maliza hapa tuko na shule yetu, tuko na campus yetu in Westlands ambayo sasa pia tunachagua wale ambao walifanya vizuri wanaendelea na diploma pale. Baada ya diploma nao wale ambao watakuwa wamefanya vizuri zaidi, maybe wawili ama watatu, wamechukuliwa na the main campus kwa ofisi yetu, wanaajiriwa pale. Mũtaratara ũyũ wambĩrĩirie mĩaka 6 mĩthiru kũrĩa arutwo mathomaga mathomo ma kompiuta hatarĩ marĩhi. Gĩthomo kĩrĩa mangĩrĩhĩire ciringi 7,000 korwo mathomeire cukuru-inĩ ingĩ. Turnout ni mzuri kwa vile tuko na watu wengi sana ambao wengine wanangojea wenzao wafanye mtihani nao waanze. Wamechukulia vizuri, wanaelewa kwamba wanafaa kujua kompyuta haswa kwa wakati huu. Korwo ĩno nĩ matatũ ya ũkui wa mũingĩ hihi ĩngĩhũrĩte biacara nene mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩgĩkua andũ 66 ithia-inĩ rĩmwe. No kwa ihinda rĩrĩ arutwo 24 nĩo mathomagĩra mbathi-inĩ ĩno o mũthenya. Ũndũ ũrĩa ũtũmĩte atĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 5 makĩria ma arutwo 5,000 nĩo mateithĩkĩte na mũtaratara ũyũ ũrĩa matakoragwo makĩrĩha kĩndũ onakĩ na mĩtũrĩre yao ĩkagarũrũka na njĩra ĩtiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kawangware, getwo Karo Kinyugo Mwaura.